Atungatiria ya makiria ma magana meri kuma kaunti-ini ya Nyandarua aria makoretwo mahoya-ini ma thiku ithatu kuhoera kaunti iyo ni mokireire ateti a kaunti ino ni ndugamano iria makoretwo nacio makiuga uyu ni undu urabatara kurorwo na kinyi na kihonia kionekane. Nitui ati ihinda rithirite ndukoretwo twina haro thiini wa kaunti ino, thiini wa county assembly, na ithu turi atongoria kidini turaikara thi tureyuria tutingeikara twirorere atongoria itu makigiana. Nikio muthenya wa muthi tugomanire haha tugie na mahoya niguo tuhoere thirikari itu na tuhoere kaunti itu. Ngwataniro ino ya atungatiri ni hete ateti mukana wa kwaga gukorwo makiaria makanitha-ini, mohiki-ini, mathiko na magongona-ini mangi matiganite, makiuga undu uyu ni urakiriria ndugamano iria iriho na oho kwaganira itio na njira itagiriire. Tondu wa kugitira gitio gia kanitha, ni tondu wa kugitira andu aria me thiini wa makanitha, tuga kuma umuthi magongona mothe maria tukubanga turita kanitha gutira makania ni igongona ria muthemba uriku tutigwitikiria ateti makorwo makiaria thiini wa magongona macio o nginya riria thayu ugacoka thiini wa county assembly, tutikwenda kanitha utuike kiwanja kia haro. Matongoretio ni muthikabu Joseph Kariuki uria umenereirie giko gici ikuhi gia kuhagura speaker Ndegwa Wahome, akiuga ni giko gitarari na wigiriki. Niaranire kanitha ni wihariirie guteithiriria bunge iyo gucokereria thayu, guku akiuria MCAs gwitikira kunyitanira. Haria hothe tukwendekana turita atongoria kidini ni tuguikara thi nao, ni tukumateithia kwaraniria na gucokaniria, ni tondu thayu wa Kenya, thayu wa county ino nikio gikeno gitu tatungatiri. Tariki 8 mweri uyu gikundi kia MCAs ni mahagurire speaker Ndegwa Wahome itua riria riacokire kureganwo nario ni igoti rikiuga mitaratara na watho ndwarumirirwo hari kuhagurwo gwake. If you have the statement Handu-ini ha Kameme TV, Geto Waithira wa Kihara.